kĩhiko gĩaku kĩarehe thĩna, how do you solve your problem? Tondũ nikĩo tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya. Thĩinĩ wa studio na mũthuri ikangĩtie matukũ, ũyũ nĩ mũthuri wonete na akagerera maũndũ maingĩ mũno ona kando ya gũtuĩka mũtungatĩri akorwo nĩ akinyĩte gĩkĩro kĩa archbishop onake akĩrĩ ona mũciĩ na nĩ mũndũ gĩtaraga andũ arĩa marenda kũhikania na ohithania ciĩko nyingĩ. Etagwo Dr. Jerry Kibarabara. Dr. Jerry Kibarabara tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya. Wĩkorwo na kĩũria kana woni, nĩ ngwenda kũigua woni waku. Tondũ ndaigua thikũ ici andũ marasolve na wahĩtia hanini ũguo ũrĩa mũndũ erigaga kosa moja haliachimke na inukirio kwao. Nyambe ngogeithia kuhana atia? Ni kwega muno rucini na mwaka mweru. Good morning. Good morning to you. Kuhana atia? Ni ndiho na ndiroreire maundu, ndina maitho, ndi muoyo na mundu wi muoyo ni akionaga maundu mothe ni arona. Kuria umite ni kwega? Kwina thayo. Kwina thayo kũringana na haria mundu arenda kuhane thayo. Thayo uhanaga uria urenda kuhane. Ona kĩhiko-inĩ nĩ ũrĩa ũkwenda gĩtũre maũndũ-inĩ mothe ona wĩra-inĩ anywhere nĩguo gũkĩhana. Karibu sana. Thank you. Rĩu nĩ njũĩ tondũ wa nakorwo nawe harĩ na tũkĩrĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. No nyende gũkũria kũringana nawe na ũrĩa wonete rĩ, ũrĩa nyuĩ mwasolvaga marital issues kana maũndũ ma kĩhiko na ũrĩa ũrona ciana ciaku tondũ thĩte ciana ciaku na ciana iria ciĩ thutha witũ tũgĩsolve mathĩna maitũ nĩona kwĩna ũtiganu mũnene mũno. Tondũ ngwĩciria andũ matirĩ mamenya aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩ kuuga atĩa. Mbere point number 1 nĩ atĩ kĩhiko nĩ Ngai wambĩrĩirie. Ngai we mwene is a covenant. Nĩkũmĩhoria thimũ nĩgetha matigakĩhũre thimũ na tiga kũhũrĩra archbishop thimũ tondũ wahũra thimũ thaa ici nĩa na nĩ gũkorwo ĩgĩtũ distract nĩ tũgũkorwo nĩ gũkorwo reke amĩhoria nĩ amĩhoria wega nĩgetha monaga makakĩhũra tondũ thaa ici nĩguo na ndakwĩra thĩinĩ wa studio na mũndũ gĩtwo Archbishop Jerry Kibarabara no ndagĩtarĩ na tũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya na ndĩrenda kũigua woni waku na ciũria iria ũngĩkorwo nacio nĩgetha tuhote kurora maundu marĩa tũgũkorwo tukirora muthenya wa ũmũthĩ tukirora ũhoro wa ũcio wa kĩhiko gĩkĩ kĩa matukũ maya. Ndĩroria kĩũria kĩhũthũ mũno na nĩngwenda ũnjokerie ya thimũ kana wĩna harĩa YouTube channel itũ. We mathĩna moka rĩ ũmasolvaga atĩa? Wĩta mũciari nĩona mũsolvĩre wa mathĩna ma kĩrĩu na ma hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩna ũtiganu nĩkĩo ndakorwo ndakũria mũndũ ũcio atanakũhũrĩra thimũ. Yes. Na nĩ ndoiga atĩ mbere nĩ atĩ kwĩna ũtiganu mũnene mũno nĩguo kũnjũrĩtie. Yes. Matukũ mara ithuĩ twahikanagia. Ni ndĩ kĩhiko-inĩ rĩu mĩaka 55. 55 years. Yo ti agũciarwo nĩ kĩhiko kuma rĩrĩa wahikanirie. Yes. Rĩu no wakĩmenya atĩ hena ũtiganu mũnene mũno tondũ ithuĩ twaintroducirwo kana tũkĩmenyithanio na kĩhiko nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ Ngai wambagĩrĩria kĩhiko. Na nĩ woigire rĩa mbere thĩinĩ wa kĩambĩrĩria akiuga reke mũndũ ũyũ ndangĩikare wiki nĩ wega tũmũcarĩrie mũmũteithia. Tugaga na gĩthũngũ nĩ covenant. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na covenant ĩ watho ĩ commandment-inĩ ĩ ũngai-inĩ ĩ muoyo-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio hatarĩ Ngai no ngwĩre ona itenderaria mũno kĩhiko hatirĩ hatarĩ Ngai. Tondũ rĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũhikĩtio nĩ Njoroge rĩ kana nĩ Kibarabara rĩ matiũaine nĩ ta nyamũ ya mũtitũ kũrĩa haraya mũno icamanĩtie na mũtitũ wa na gũkũ na gũkũ igacamania. Tugaga atĩ DNA kana thakame ti ya mũthuri na mũtumia itingĩhana na itikahanana no ciana ciao iria maciarĩte na thakame yao. Nĩ ũndũ ũcio andũ amwe maroka gũikarania rĩ mbere nĩ strangers of the covenant. Nĩ andũ meharaya mũno na ũhoro wawe erĩ. Hatangĩũka ũndũ ũngĩ wa kĩrĩkanĩro nĩguo tũreta covenant kĩrĩkanĩro. Ngai rĩu haha mũndũ woke nawe woke maiguithanie na matũranie menyihanĩirie na mena mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na itũmi ciothe he thĩna mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ niĩ ndĩrona ũndũ ũtiganu mũnene mũno. Niĩ ndĩ hinya mũno gũtigana na mũtumia ona meciria macio matirĩ ho matirĩ moka. Let me ask, miaka 55 ũkagĩra ũkona mũndũ o ũrĩa wathurire rĩ rikari-inĩ rĩrĩa igatĩ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno no ũnoge na ũmboeke? Ndakwĩra ũguo nĩguo
kiria giteithagia ona ithi kinya na rucini ruru ni kurekanira forgiveness ndandika no ni kwandika ndandika ni kurekanira mundu matangirekanira ni megukome na mbarana na muno tondu ri mundu ni mundu na meciria ni mangi na hetwo ma ni ngai ndakwira hatari no ndungi wa ngai ni haritu muno haya hariri ni woherwo no ri utiraririkanagia tokurati arume ringe maranjira ati ndero muthi twariririe horo wa arume muno tondu ithu turi arume titingaria cia atumia muno no kurati atumia matuohera ri no ririkanagio riu ri mutugo ucio kana kacha iyo ya mundu kuririkanio ni wega kuririkanio no ti kuririkanio na njira iria njuru tonake mundu agirwo ni akurekera biu tuga atiriri kĩhiko kĩa ma nĩ mundu urekerete mutumia wake kana muthuri akarekera mutumia mbere ona gutari kwehio gutari mahitia no muturire-ini uyu ungi wina thi nyingi muno wina maundu mathi maingi muno marakara kuremera ngai we mwene kuhurika niyo depression maundu maingi muno na kwenda gukira andu aria angi uhoro wa muturire tora wa na Roma ra oigwa Romans makorirwo ni Paulo mahana uguo maremeire ngai iu ungiremera ngai ona kĩhiko ri niki tareke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ mĩaka 55 ri ni miaka mingi muno ni lifetime ya andu aingi na tuturakinya ku ithui menyi hari ni kindu kinyi muno hari ni ko hanira ni undu umwe ni undu uriku ungenda mundu urenda kuingira kihiko-ini ahote ku navigate tondu ndona ni karugendo karitu mbere ni utarani ni counseling iyo niyo ya mbere ucoke umenye mundu urahikia ti ngomba yaku. It's not your slave. Apana, ni mundu warehwo ni kirikaniro no ti ngombo yaku na nikyo kuona anake riu maikara makoraga mundu mageka atia kana mutumia akoragana ni undu wa disagreement ya hede imwe ta America ndari kuo hari na mundu matiganire na muthuriwe ni undu wa kwiga katathi ga kioro tissue karorete mwena uria tarenda yani iguru nigetha ugucagie kana na haha thi toilet paper disagreement icio ri magatigana ni kwaga value kana bata wa maicha na tondu mundu uyu ndahikia ni erirwo andeithagie na ni ndi murorage ni ihindi ria ku yarehwo ritaturagaho ndirakuga atiri basic ni kurigwo ni ngai. Haya taru ngithie nginya kanitha gwaku na kanitha kuria tuthiaga andu aringi ashirika ingi ni aria maretwo single parent wakora mutumia ena ciana ciake muthuri wake ni matiganire ni ungiurio na ugira we naguo na miaka no giturite andu maratigana muno niki guku Kenya rigo ndakwe ni kwaga value na gukorwo mari andu mena mukoroko wa kugia na indo ukoragwo ari kirumi kinene muno theini wa mucio wa mundu na uthengagia kindu twitaga altar magongona ma muci mahuragwo then what we call agreement is natural kuwithaniria kuria gote kundigũkianĩrĩrio tondu mundu ni onake ni arona umuthi ni gukua maundu raithi kuhuthia muhuthio na muno. Number 2 nderagwo ni mundu ungikana handu muri ngurubu na andu na he mundu teragwo we tiga ndukamuguthe ero we joroge ndukamuguthe ni kuongera ngagira speed andu acio gwake nyumba acio metaone makuhia ona tindate makuhia ndetondu ona ni ahire ni kuhia hiti no nderagwo no ndangirika
hena undu umite wa umundu na niguo turawona thikũ ici ukugutha mundu atia umurage rungathio ukugutha mundu atia na niguo nderagia na andu this weekend ndiramea na inyu atumia ndaragia na atumia ingi guku waci ndiramera mundu arigakwira mukariaria na muthuri umwire ngutha ni ukuguthwo we mutumia ni ukuguthwo ni ngutha ndimaiga atia gutha haria wihuriire njuraga njuraga undie ici macio ni maundu maritu muno macio niyo ndiramera ukagna nigwakinya handu ambothenge amba ure na nini ambothengere mundu mara nake ni ndita muthuri tondu mutumia ndikete nake no mwitikiritie no watho uri kumwitikiritie gutirite mutumia ta ngombo ona ngombo ndikihagwo ringi gite kuhurwo nigera kuga outright bara ya muci ya kuhura mundu ni njuru muno ona maitho-ini ma Ngai tondu we niwe urakihura we mwene tondu urahura your choice nitiwe wethureire mutumia ini yes na riu haha niguo ndoiga atiriri kwina dynamics nyingi kana maundu maria maratuma moke nigetha mundu atuike riu ni kuhura na ni agutigana no kurekanira ni niguo ngurie no kukuri ko kwimija number 2 ni ati gwitigira Ngai lakini ngwe nama mundu atigirite Ngai ona keiko atulite miaka ona igana rimwe gitura kina suspicion gwikwanira ndo kwa kwihokana ndo mwihokete na niho mbara yo ukona muthuri kana mwanake ndarehoka mutumia wake agacoka athi na kuja ahitirio ri aroka kwiruta mathunguta na mundu atigire mucii kana mundu wake ni nguga ruka ruru ruothe to very cheap mena yeri ni very cheap mundu wena mutumia me hitwera mena ni very dangerous na ukovia kacha cia thingi ini ndrona guku armenda gutwata Americans but you are not American you are not in America kana kuria kungi kuria kacha kuria kundu kwingi andu mangira karania na hanini mathia igotini ni mushinga akarathukia karatha ohoro cia tuthirire hau kacha icio nicio ironekana irambiria guku na riu niguo ndoiga ati na guthura gutuika responsible mundu ungiuri undu ndekwenda kuri undu ndekwenda gutuika responsible na maundu maria we mwene make kwiramo taruri kuratuika ati arume matire ne matete ithui turi arume ni tutete responsibility citu cia arume ini tondu riu ri angare bibi ta mutumia kana ta mundu waku kana u compare your life na nyumbengi ati ni witu ni ngona kwa kuhana ta kwangania kwa gutika hana ta kwangania wangania were gwaku ni gwaku na riu arume mundu ni akinyiriria haria oi ni hega na atige mbara ndi soft kindu ni guthukia thukitie ni gathukia families riu ciana icio ciaciarwo uruini ucio haya ni gukoretwo gukirwo arume ni maraima nja ya kihiko muno na atumia magatigwo mari arakaru nginya makaima kihiko-ini yagikorwo ni the other way round ati mutumia ni umite nja ya kihiko mundu rumio gwikatie riu hau ni no njuge mundu we mwene erore ona ndigaria muno tondu ndeto cikora nditu muno is private personal uria ukwenda gutongoria muoyo waku ri tondu macio ni maundu maria utangihinga ona uria muru muno bwana Njoroge ni ati ni ugo turathoma na tukaigua ati mundu anyita mundu acoka amuraga anyita kana gituga atiriri andu aria marenda undu ucio ningi muno thithu makore maroria nungiuka andu aguthii guthinia mundu ngikana cionje andu aria matare na uge muingi atumia kuru ndoni drama kama no wa TV ni atatumia kuru na mauta macio no kona ni kiruka kigigiciaritu is another generation area
itari nithamu na itari hakiri ni kuguruka mundu ari umuoyo na atekwanirira na ni muguruki. Hakiuria kingi kĩhiko kĩna threat kũringana na harĩa ũikarĩire wi harĩa first born ndio ũkĩroragira nginya andũ mayoka kanitha kũrĩa gwaku gaciĩ. Is marriage under threat? Muno kina challenge nyingi muno ni undu wa tuana na githungu imported culture kana ideologies. Urarehe kĩhiko maundu ma kĩhiko ma mandu angi gwaku direction nene muno tondu riu ri mukaga kwihokana gukaga transparency nduramenyekana we uthiaga atia no athiaga atia ni ukuona ona makanitha-ini no guo kuhana ukona andu na wahota kuona tiga toina rwimbo andu magakena githomo gitigithomeka rwimbo ni rwamba kuhoreria ngoro nikio kwambarirwo na rwimbo andu makanyitana magoka ati ngoro yakwa andu kumio ria munene maino theru ri ukona andu othe ona kaitha no wahorera no ngio kwambirie uri tigwo wibiki ona mundu umwe neima to ni kuritu kuhoreria ngoro cia andu ona kanitha-ini na gutuanira na kumenana guo kwene ni kuingi muno, especially andu aya metagwo widows ni matitaga muno ati ni marumo ni atumia aria angi na gwiciririo uru muturire-ini no nenda kuga atiri tonto ari horo wa kĩhiko ha gutikiru kiega ta kĩhiko. No encourage mwanake of agreement. No encourage mwanake urenda kuhikania thaa ici ahikanie muno ona kwina mathina mau mekuo muno kwanja mailo ni kuhikania muno na ndirakwira atiriri Ngai athondekete ati mutumia wa mundu maiguithanie nigetha mage na power of agreement ni wandikitwo thiini wa Mathayo 18 na 18 ati even the two shall agree on anything. Andu acio uria wothe makahoya ni magekwo guo tondu kiria ari makoha guku thi ni kohwo iguru metwo power nene muno gutiri andu atongu thiini wa meciria mao na thayo-ini ta andu mena agreement thiini wa kĩhiko. Ndona atiriri ona hiko nyingĩ iratigano ati ni tondu wa maundu manene totharia kana kindi tondu tutu nini wanjira takauga ga tissue ka mundu guka gutiga nguo haria atigire ka mundu ndekwenda kuria ima gagabica mundu alaikire kuhuria social media. Yes Iuna no ngwere muno na nugo ningi ndiramera wona ira nie yuthi ndirameraga muno emenyereire horo wa thimu ino orona eno ndina eruta ino ndukuri ndikuthie India ukagire maundu maria moru kana maria mahana winamo riu gutwikite ni thimu niyo murata wa mundu niwe munene muno nigutonya gwaku mucii ugakora mutumia ni thimu thimu-ini mwana ni thimu ona waikara thiri no thimu gucaria maundu maria me social media na ni maingi tondu ni moimite ku Google iria ikitagwo hau Google ina maundu mithemba yothe ona ni ndoiga atiri ona Bible iri hau no ni ngoiga atiri ni wega ona hau ehuthie ri tukue Bible biute no ndinayo handu ha eno ya thimu handu na tuthagira itondu ino ri ndahingura ngukoro Bible ngigakinya haria he Bible haria ri jamanitie na maundu maritu wata gwika atiriri wata kwira andu mahingure Bible yoko na mundu othe aruta thimu kumbe ru kaundu karia gakuingirite TikTok ka mbere koruka kwamba kumukua meciria kwanda gakinya haria kigo kiri kwamba kuoya ni undu ucio ri kwina ni Ngai no wanjuria kiuria kiaga muno ati mwanake no hikania umuthi ni muno gutire mundu Ngai ataigire mundu ni wunyitikitie ni haya ruri muratuohithania ukahithania mwanake na muire tondu nyiru muohithanagia hiko no kera mundu ucio ndakanone mundu ungi na kuja ndakaneke atia no acoka athie maundu maria ringi abangite ti mwakora no wire mwanake eke kamuiste handu ha kwamba gwika uiki mutheri wa kanitha riu ri tondu ndungimenya kiria ugukora ku mbere riu ni mareka testing ni uthuku muno
testing ura testi mundu na kamu stay mukaika miaka 10 mutari mwake hikania nie no jage kumegathiririe yo kamu stay muni atwitua ati ndathie kuhika na ndathie kuhikania na twathi uguo ri ni tukurikia wega ni tukurikia undu witagwo mwega ona iko nyingi githukite ni undu uguo raigwa ndu maonagana tari uri jera ri guku ri jera to tuthiaga ri andu aingira turakora riu ni aria mohetwo magakwira na manindi ekete uguo ni kuigirwo ni spouses ni andu aya either na makiria atumia hari arume na riu ri nigetha ati akue indo riu athi jera ukerwo kana ni ukomete nako ni no hoye kwanja hu no hoye andu aitwothe kiu ni kirumi kuigira mundu kigenyo agathie kuohwo na mano amenya ni mugunda ucio renda ni taitu didio kwendaga na tundu ria tungi ni ndahoya matige tondu ngai ni murakaru haya riu ri ndenda turikiririe na ndenda uhe tundu tatu ria uthomete kihiko-ini giaku gia miaka 55 tondu mihiko miaka 55 ni mingi muno maundu maria matatu uthomete ongenda ndi tuthome twi thutha waku twi ciana ciaku na rengi mangikorwo makenda gukinyia miaka teo ya kihiko miaka 55 kana ona makiria ni ngithomete mau maingi no ndikigwetwo matatu wa njira ni ati kuhanira keu diretiga forgiveness gukiraniriria forgiveness na gukiraniriria na kuhoya praying kuhoya hangia ihoya undu wi hinya mono undu ri ongi ni gwitikanira you agree ati we ni we uria nake we ni we nigetho na ngai amutongie nyweri na no ngwire view with the proof andu aria manyitanire wega matihutaga ngai ni ari magiragiria kuhuta uhoro cio wa gukorwo taru niki gitumaga ringi ugakora ati ni ndenda kuga kaundu na mutumia akona ndenda kuga kaundu kana ndari uhoro wa riu andu aria me kihiko-ini ugakora ringi uria we ndenda kuga ndurona ta we na bata kana uria mundu uria ngeraiga ndurona ta we araiga ndu we na bata acio akombereirie o haraya ringi metoro ringi meirio-ini ucio wambagiria kuraya muno na kuirana kana mundu aikwenda meciria ma andu angi comparison ya mutumia waku na mutumia wa mundu ungi is dangerous no ninge na ithuothe ri tutigitikire ati ni twahikire ni twahikanirie na ngai niwe mbere itu twitikanire na twitiki uguo counseling aria mareka counseling kana gutarana ni maciike na ngai no ti na kimwiri ti horo wa physical muno ni kwirwo ati mbere ni ngai wambeirie kihiko is a covenant ngai kihiko hatari ngai ngwire biu hatire ngwenge kwira ni bara na ni convenient taru Friday kule andu muno matigirwo kule andu matararanirio muthi ni undu wa maundu maria mari ku muthenya wa wendo wa Friday riu mundu kireirwo mundu tararirio angirire gwika ati akwanjia ha wakirirwo kana wakora ringi mwana mutumia ni imire athii kana muthuri ndari aracoka where do you begin hau ni horu muno mundu arathie niki ndiko ndakwira mahana aroma aria meha bible-ini mera gwati matiganie na maundu maria mega makigucirio ni maundu maria temporary maria matari batana matagatura magituika amena Kristo uria uwithanagia wendo tondu ucio niwe mwiguithania wa kirikaniro kia kihiko ni gwingiwa as a Christian how no horori na ti Christian ni ithuothe no mwaka hage power ingi na nio super power na ni ngai ya gutuma andu aya muruto arathija gwitura nja no ndathiete oguo kuri maundu mangi nyumba-ini maroneka mangi andu cio mekwenda counseling na nie no ndi matare go back to your home no na ngimagitaro mazuka makaga mundu mangiumiriria ngoro ciao Kamau akang'ethera akurora uguo akaiga atiriri arona na miaka iyo yaku ni 70 70 areo na hana tawe in 70 miaka mingi ndira miaka ni ndio kahi hari Musa tondu hari Musa ya Musa no 120 neo ni ndithimaga nayo wenda gokinya 120 well kwa hinya wanga no tiri kionje acha ni ndi na hinya ta Musa
ndikina miaka mingi no ningi ndikiagito o hakuhĩ mĩaka ĩrĩa yamũrĩte o Karebu. Karebu akwire na igana 80 ndiagĩte hakuhĩ hau 80 urorete 80. Haya, na he kĩndũ wagweta gĩa bata mũno andũ matige kĩhũthanio ini na kũirana ndumenye mũndũ ni we ni waku value ũyũ ni waku na ndakwĩra na mangĩ test ũguo mathina maya mekuo maingĩ nĩ mathi magĩthithiraga tondũ we ta Ngai waku nyũmba. Haya, mũndũ bitirĩtwo kĩhiko-inĩ, mũndũ betrayed, ũkaigua bibibiu ni mũndũ nĩ arani bitirĩire we andũ engo. Kĩhiko kĩngĩthiĩ kĩreme biũ no matigane no nĩ na njĩra yarĩrĩirio wega ĩgakĩmenyeka wega tondũ no ũkorwo nake erĩ rĩu macemanirie ta nyamũ igĩrĩ ona hihi nĩ ũndũ wa convenience ya mbia mũcara magari maũndũ macio maragwetwo mũthĩ ithuĩ twahikagia mũndũ tarĩ nguo igĩrĩ. Niĩ mũthenya wa kĩhiko gĩakwa mũtumia ũrĩa ndahikagia na no endĩ nake erirwo nĩ airĩtu arĩa macerana wamwe njũĩ atĩ ng'ania ndũcenjia nguo ĩyo nguo wĩna ya kĩhiko gwa kĩbarabara ndũcenjia evening dress tondũ gũtirĩ mbeca gũtirĩ kĩndũ ndata ũkũgũrĩra ĩngĩ ndamina atĩrĩrĩ gũtiarĩ kĩndũ. Okay, no rĩu mũtarĩ kĩndũ kuona mũtumia ndũĩ kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio andũ mararora atĩ nĩ mbia nĩ convenience ũrahikio nĩ mbia ũrahikio nĩ convenience mĩgũnda kwĩna ngari ndũgũthi magũrũ ngari magacoka na o anake yarĩ mera guoya mũno na atumia athomu mũno kana andũ mena indo atumia mena indo no mena thĩna gwĩtigĩrwo nĩ arũme mũirĩtu ningĩ athoma mũno ningĩ ndĩnao nĩ njũĩ rĩu nĩ twĩra arũme tiĩ gwĩtigĩra andũ aya mũndũrũme nĩwe wĩna problem nene makĩria ya mũtumia ekwendwo acokerere Ngai na atarwo nake mũirĩtu no aigua nao rĩu arĩa mena mbia nao gwĩtigĩrwo nĩ arũme nao to wega nĩ ũndũ maũndũ maingĩ maritũ wega gũkwenda Ngai. Nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha Kamau arĩrie ũhoro wa tũtime na mheshimiwa Alice waku ũrĩa Thika. Ndũkege ngũhe kanyaga kogeithie ashirika kanitha gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ. Wega Gaciĩ no kuo ũĩ niĩ ndĩ na makanitha magana mana. Wow. 400 churches thĩinĩ wa Kenya Gospel Assemblies of Kenya nĩyo ndini itũ yambio 1967 ithuĩ tũtirĩ amongete rĩu original Pentecostal Gaciĩ nĩ branch na tondũ nĩnjũĩ nĩ ũcerangaga kũu rĩmwe no weka wega mũno no ũrĩa wakang'ethe rĩmwe kũu nĩ ndamageithia andũ othe akwa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo ta rĩu nĩ mehingĩte thikũ 21 the whole country. Wow. Na makarĩkia Saturday. Wow. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ thĩinĩ wa mahoya na tũraigana ndamageithia na mathiĩ na mbere na mahoya. Thank you mũno. Thank you very much. Tuma na mũndũ gwĩtwo Archbishop Jerry Kibarabara na tũkwaragiria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya na he mũndũ wanjĩra atĩ na he rũmbũrũ-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo mũtigaire Joseph Kamaru akĩongera kũigua ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya no twithiti na rumba cha. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha Kamau akang'ethe athiĩ o kũrĩa Thika. Ngari ĩthiaga Thika nĩ number 237 macemania na mheshimiwa wa Thika etagwo Alice Wang'ang'a makĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti. Nĩtũcoka haha nĩtũrene mũthenya wa rũciũ